Akinyitwo mbaru ni First Lady Rachel Ruto, President William Ruto niambĩrĩirie thabarĩ yake bũrũri-inĩ wa Ethiopia kũrĩa atanyitwo gũcemania na atongoria a mabũrũri matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kerĩ gĩa kwarĩria marĩa matũrigicĩirie. I have good reasons to feel that the outcomes of this summit will, in the spirit of our ancestors, be a historic moment contributing to the deepening of CARICOM Africa relations. Nĩ kĩgomano gĩgũkorwo gĩgĩtabanio kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ kũrĩa atongoria matanyĩte kũmũrĩka ũrĩa gĩtarũ kĩa Afrika kĩngĩtongoria kambĩini ya kũmenyerera rĩera o hamwe na marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa thĩ. It is a unique opportunity to strengthen long-standing ancestral and cultural ties while exploring new areas of collaboration, including trade, investments, tourism, science and technology. Atongoria ya oho ni matanyĩtwo gũcoka makinya na thutha na kũmũrĩka maũndũ marĩa mahotete gũkinyanĩria thutha wa mũcemanio wao wa mbere ũrĩa watabanirio mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi mwaka-inĩ wa 2023 kũrĩa oho matanyĩtwo kwarĩrĩria njĩra cia kuongerera kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria gĩtarũ kĩa Afrika mbara-inĩ ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. This summit is rich in historical significance, bringing together in person for the first time leaders of the African continent and those of the African diaspora in the Caribbean. Hĩndĩ ya thabarĩ ĩno President Ruto ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya marĩa matũrigicĩirie ya atongoria a gĩtarũ kĩa Afrika oho nĩ atanyĩtwo kũrugũria riboti ya marĩa marĩrĩirie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mbere kĩrĩa gĩatabanĩirio Nairobi kũrĩa riboti ĩno oho ĩrerĩkana nĩ kũmũrĩka mamwe ma makinya marĩa magĩrĩire gũtacũkio nĩguo kũgitĩra rũciũ rwa gĩtarũ kĩa Afrika. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.